Kumana na riũa inene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri, arĩmi aingĩ matinahota kũgetha onakĩ kuma mĩgũnda-inĩ yao thutha wa irio ciao iria marahandĩte kũremwo gwĩtiria riũa inene. Kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua nĩ ĩmwe ya kaũntĩ iria inyitagĩrĩra bũrũri na mũthithũ wa irio, na arĩmi marĩ na mũnyaka thutha wa kũrĩhwo hathara ĩrĩa matũngĩtio kumana na riũa rĩrĩ. Mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanio nĩ gĩkundi kĩa Apollo ũnyitanĩri-inĩ na kambuni cia kũrũgamĩrĩra ngarama. Tũheaga mũrĩmi kĩndũ gĩothe arabatara, tũkamũnengera mbegũ, tũkamũnengera kĩndũ gĩtagwo insurance, tũkamũnengera kĩndũ gĩtagwo fertilizer na tũka make sure ena ndawa ciothe nĩgetha harĩa harĩkinya nĩ atĩ nĩ kũrĩma rĩ, to gweterera Ngai arabu tweterere nĩgetha akĩgethe. Kũringana na Eliza Mũrĩithi, ũmwe wa atongoria gĩkundi-inĩ kĩa Apollo, akĩaria marĩ mwena wa Mũtanga Ndaragwa, atarĩirie makoretwo makĩnyita arĩmi guoko na njĩra nene o nginyagia gũtigĩrĩra nĩ magĩa na magetha mega. Harĩ ũrĩmi wĩna kĩndũ gĩothe, we ũrĩa ũgwĩka no kuoya mbegũ, woe fertilizer yaku, mborera yothe, na tũgakũhe insurance nĩgetha kũngĩgakinya kũrĩ handũ atĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo crop failure, we ndũgakorwo na stress ona hanini, tondũ hena science yũkaga harĩa ĩka make sure atĩ mũico ũcio rĩ, okorwo nĩ warĩ na losses, okorwo ndũnagetha kĩndũ, nĩ ũkĩhota gwĩka atĩa, nĩ ũkĩrĩhwo. Mũrĩithi augĩte ũnyitanĩri wao na kambuni cia ũheani wa motungata ma insurance nĩ ũteithĩtie hanene harĩ kũnyitĩrĩra arĩmi kũrĩa maheanaga motungata mao, na kũrĩa ningĩ eranĩire wĩrutĩri wao harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũkoragwo twĩkĩte kĩndũ gĩtagwo mapping ya area yothe ĩrĩa tũrathiĩ kũrĩmithia, tũgeka kĩndũ gĩtagwo weather indexing, gũthima rĩera rĩa area ĩrĩa yothe tũrĩthiĩ, na tũgakorwo nĩ twĩkĩte research mũno gũkorwo na mĩmera ĩrĩa ĩrutaga ĩkũgetha wega. Maabitha a rũhonge rwa ũrĩmi kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua nĩ matarĩirie mĩhang'o ya gũthomithia arĩmi ũrĩa mabatiĩ kũharĩrĩria mĩgũnda yao, makĩongerera na kuga ikinya rĩa gĩkundi kĩa Apollo kũnyitĩrĩra arĩmi rĩũkĩte harĩ ũteithio mũnene. Makĩharĩria kĩmera nĩ tũrageria kũmathomithia ũhoro wa conservation agriculture. Ũũ nĩ ũrĩa mangĩhota kuoerera mbura ĩyo nini ĩraura mahote kũrĩma nayo. Ĩ ta thaa ici tũrama discourage mũno gũtũmĩra disc plow na matũmĩre chisel plow nĩgetha matigathumbũre tĩri mũno. Makĩaria thutha wa kwamũkĩra ceki ya mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 18, arĩmi nĩ matũgĩrĩtie gĩkundi gĩkĩ hamwe na mathomo marĩa arĩmi makoretwo makĩamũkĩra, makiuga marĩ na mwĩhoko mũnene wa kwarahũka kwa ũrĩmi wao. Andũ a Gathanjĩ na andũ othe a Nyandarua manyitane na Apollo Agriculture nĩ ũndũ wa kũingĩhia magetha. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.